Thiko ya keri icera riake bũrũri-inĩ wa Ethiopia, mũtongoria wa bũrũri William Ruto atabanirie gĩikaro na anyiti itemi kuma honge itiganĩte makĩria ikonainie na maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ. Kĩoneki kĩnene harĩ gwetha njĩra cia kũnyihia namba ya ikuũ iria ciumanaga na atumia kũgĩa ciana. Mũtongoria wa bũrũri akĩhũthĩra mweke ũyũ ahithũrĩire itua rĩa thirikari kwandandũra ũtungata wa kũrũgamĩrĩra atumia kũgĩa ciana rungu rwa mũbango wa SHA na makongerera kũrũgamĩrĩra motungata ma ũrigitani kũrĩ atumia marĩ na nda makĩgĩa ciana na thutha wao kũgĩa ciana. Through the new Social Health Authority, we are expanding prepaid access to maternal care. So far, we have facilitated direct coverage for 50,000 vulnerable adolescent mothers, guaranteeing antenatal, safe delivery, and postnatal services. We are onboarding a further 38,000 mothers to ensure that cost is never a reason a young mother is denied safe childbirth. Kĩoneki kĩnene kĩa mũbango ũyũ arĩ kũnyihia kana kũhukia kaimana namba ya ikuũ iria ciumanaga na atumia kũgĩa ciana. Akiuga bũrũri nĩ wĩhotorete kũng'ethanĩra na ikuũ ici nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũtumia kana mũirĩtu ũrĩkuaga hĩndĩ ya kũgĩa mwana. Kenya remains firmly committed to protecting the lives and future of women, children through sustained system-wide health reform and accountable delivery. Nginya rĩu president augĩte mũbango ũyũ nĩ ũhotete gũkuruhania makĩria ma airĩtu anini 50,000 arĩa magĩte ciana, ũndũ ũmwe na atumia 38,000 igũrũ rĩa kwandĩka wĩra arigitani erũ, ũndũ ũmwe na ateithĩrĩria arigitani matũũra-inĩ neo CHPs harĩ itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra atumia na ciana kumana na ikuũ iria ciumanaga hĩndĩ ya kũgĩa ciana. We have trained 720 frontline health workers and deployed 2,880 community health promoters and 192 community health assistants to extend coverage at grassroots level. These teams serve as the first point of contact in our villages and are supported by 25 primary care networks that link local facilities to specialized referral care. Oho mũtongoria wa bũrũri augĩte thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu kũnyabara na gũthaitĩra kumana na ikuũ ici. Gũkũ akĩũria igithia kũnyitanĩra na thirikari harĩ ũhũthĩri na ũiyũkia wa mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo kũgacĩrithia mĩhang'o ĩno. We invite our partners to support accurate implementation and full digitization of this data within a national health intelligence platform. All these measures are anchored in Kenya's National Health Compact for 2026 to 2030, built on the principle of one plan, one budget. No na thengia wa president ni atetetie kwaga gwa kĩgĩna kĩiganu gĩa kũnyitĩrĩra tabarĩra ĩno makĩria kũrũmĩrĩra kwĩyeheria kwa ikundi itiganĩte cia kĩmabũrũri iria cianyitagĩrĩra tabarĩra ta ici, ũndũ ũrĩa augĩte waya gũkorwo ũrĩ ũgwati mũnene harĩ makinya marĩa Afrika ĩrĩkĩtie gũtacũkia harĩ kũng'ethanĩra na ikuũ ici. We must also be candid about emerging risks. Recent sharp reductions in global health financing, including support to the United Nations Population Fund Supplies Partnership, threaten to reverse hard-won gains in family planning, maternal care, and birth spacing across our region. Gerivotera Kameme TV, Jitagomora, Wagunya.